Ngai mwega wimbo ũtangĩrĩ wa ita. Kana ũgĩcagũrwo nĩ andũ. Eh, by the way, nĩ ũraiguire atĩ mheshimiwa Moses Kuria nĩ ararũgama president? Oh. Mheshimiwa. Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Ararũga waku. 2020 kawa ũtaingĩra mĩtambo-inĩ wone. Atĩrĩrĩ, arauga 2022. Eh. Ndũiguĩte? Niĩ ndiguĩte. We kuga na kanua gake akondwo ararĩte interview. Eh. Arauga Eh? nĩ ararũgama. Yes. Na nĩ Niĩ waku. ndĩroria atĩrĩ, ĩ Kenya. Eh? Niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ. Eh. We nĩ ũrona ta agatobora? Agĩrĩirwo rĩrĩ hau ũguo kana mũnini wake. Eh? Kana gavana kana senator hau ũguo no ti ũhoro wa kĩrĩa hau angĩ nĩ atige nĩ atige ambe anenehe akinye narĩ mĩaka 30 something cingĩtongorio nĩ anake wĩyathi ũyũ twahũranĩire biũ na tũtikwamba kũrekereria ũguo wĩyathi ũyũ tondũ ũrauga ũhoro ũcio wĩyathi ũyũ ndarikana kwanja mũthenya wa mashujaa-rĩ ũrĩa tuonire ũgwati tũgĩthomithia andũ ũrĩa ũrĩa ũthiaga na mbere ũrĩa gwathiaga na mbere ĩni hakuhĩ tuo nĩ ũgwati ĩni nĩ twacemanirie harĩa kĩharo-inĩ thoko no tũcemanirie harĩa kĩharo-inĩ haha kambĩ. Ĩ. Hĩndĩ ya mashujaa ĩni twagĩkire celebration itũ hau. Oh. Nĩ twarĩkia biũ. Ehe. Na rĩu andũ nĩ maheo kamweke kao makaina. Ĩ. Ehe. Ana airĩtu ciana ikaina, Ehe. airĩtu makaina, Ehe. anake makaina, Atumia. atumia makaina, Eh. ithuĩ na ithuĩ athuri tũgĩtwo. Eh. Ĩ. Eh. Weraga megerera, ĩ sababindo kĩkerema igũrũ. Ĩ, oi, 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 sababindo kĩkerema igũrũ. Ĩ, mwanake, general, sababindo kĩkerema igũrũ. Tũkĩina andũ makĩmaka Eh. na nĩ twabangĩte rĩrĩ Eh. mũthako wa ũrĩa beberũ ĩ beberũ abeberũ mahũraga mahũraga andũ a mau mau. Ehe. Twabangĩte mũthako mwega mũno. Eh. Ehe. Gĩbanga mũthako mwega mũno no tũugĩte atĩrĩ mũthako ũyũ no nginya hakorwo na abeberũ. Ehe. Nĩ twagũrĩte rĩrĩ Ehe. tũnyamũ tũtũ twĩkĩragwo haha ũthiũ nĩ ciana Ehe. hana tarĩ kamũthũngũ Ĩ. iniũrũ inene Ehe. tarĩ regonya. Ĩ. Ĩ, twekĩrĩte tũnyamũ tũu ũguo Ehe. arĩa rĩu marĩ Rĩu athũngũ drama-inĩ. Ĩ, drama-inĩ Eh. rĩu arĩa marĩ rĩu mahũre Ehe. mahũre aya. Ehe. Ĩ, Ehe. na tũna mũthako ũgĩthiĩ na mbere. Ehe. Ĩ, Ehe. rĩu maumire tarĩ na gĩthaka ũguo Ĩ. magĩũka mateng'eretio rĩu aya andũ airũ. Eh. Ĩ, oka mate magĩkorwo makĩnyitwo nĩ mũthũngũ. Ehe. Ĩ, rĩu athũngũ aya erĩ mũthũngũ arĩ kĩriha na nguri ũrĩa wa boda boda makĩanjia kũhũra ũ Ehe. kũhũra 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 Mũkenya. mũndũ mũirũ Mũndũ mũirũ. Ĩ, Ĩ. marĩ na kĩboko kĩega mũno Ehe. nĩ kĩranũka Ehe. no ndĩraigua ruo. Ĩ. Ĩ. Ehe. Akagambio tua we nĩ arauga mbu. Ĩ. Tikĩriha na ngure Ehe. ngui cia ngure rĩ Ehe. cikiona ngure rĩ nĩ arahũrwo nĩ athũngũ nĩ thura atarĩ ona. Eh. Cikiona ciĩrĩria mũndũ wa Mũndũ mũndũ wao. wao na Eh. nĩ wega ngui nĩ njũru gũkĩra mwene. Eh. Ikorete athũngũ arĩkũ athũngũ arĩu marahũma mara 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 athũngũ aya marahũrana. Eh. Reke athũngũ marĩo reke athũngũ marĩo. Haiya. Ĩ, aya marahũra ti gũkĩrĩo marakĩrĩo Eh. makĩrĩo nĩ ngui. Eh. Na ithuĩ nĩ kumĩra ithuothe Ehe. kũgeria kũnyita ngui gũcieheria Ehe. tũgĩciĩraga uma mũthako Ehe. ĩhĩ gũtaha tũtiuma na ũndũ serious Ehe. inyuĩ ngui Rĩu nĩ mũtũkuaga- kwarĩria ngui ici ingĩ. Ĩ. Ĩ. Atĩ? Rĩu ti gũkĩeheria ngui icio mũgaciĩra mũtiuma serious. Wakiuma ona ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno nĩ ũrumage ũrĩa ya ũkwenda. Mũthee Kĩhenjo. Kana ũgĩcagũrwo nĩ Ukendete no hĩndĩ papa ciahanĩte kangĩrũthũkia na angĩmũkũmithia mũno. Akiuga tondũ rĩu aroinaga atĩa? Ng'inaga wega ũru. Ehe. Cũnyitana guoko ndekia kũgũrũ angĩkĩmũkũmithia mũno. Kũmũkũmithia kana nginya kũmũhũra mbara ya No mwĩrĩ? thutha ũcio nĩ akinire wega. Ehe. No nĩ ndĩronire njoki akĩnyue maica manyu anga andũ a uptown ngwĩciria maũndũ mothe makoragwo Jimmy macenjetie. tanjĩra atĩrĩrĩ down for once uptown ĩkoragwo yanjĩtie ha? Ĩ, uptown By the way. ĩ inyuĩ ona mũikaraga gũkũ mũikaraga na gũkũ mĩtĩ-inĩ. Kuma ha? Ĩ, Runda, Kilimani, eh, Hurlingham, maũndũ mothe nginya ciana cia kũu cia igua ta rĩu ta for example kana gakuĩta gothe kana kanini Jolene. Jolene igua rĩtwa nginya rĩtwa the name itself Jolene Jaden igua tũretwo gũthakara no rĩu kwaca rĩu kũrĩa gwitũ rĩ ona gũtirĩ rĩa gĩthũngũ nĩ marĩtwa merĩ ma gĩkũyũ Mũigai Kĩnyua. Kimani wa Ndaka. Kimani wa Ndaka na mundu etanagio na profession ya kiria arutaga wira muigai wa takataka nona Ehe. nginya kũrĩa ndĩronire nginya rĩu billboard tondũ hĩndĩ ndĩrahĩtũkĩire hau ndĩrona nginya billboard cia kwanyu ici cikoragwo bara-inĩ nĩ very different. Tũmũrekĩrwo billboard cia kwĩrwo ndege ũrĩa ci expensive, at will not have flight, nginya billboard ya nyamũ ĩtarĩ ĩroka ĩno president ara commission atĩ nĩ tũgũkorwo nĩ tũrĩkoragwo na flight, direct flight ya gũthiĩ US. Huh? Direct flights, atĩ rĩu medical insurance you can get it, agathiru agathimwo maũndũ nĩkĩ rĩu mũkoragwo mũikarĩte ũguo tondũ rĩu gwitũ nĩ wamenya ti cio. Nĩ ndũ. Ndawa ya mende mandacũ ũgakora mangĩ mandĩkĩtwo breaking news. Ĩ hihi wĩ hau na maũndũ maku methi hũra thimũ ũgacoka rĩu ũgakora rĩu nginya rĩngĩ maposta mangĩ, kuna mtu amekuibia pesa, amekufanyia nini, namba ndio hii. Kurudisha bibi. Ũcio. We nowe Ngai, we watoranĩirie njamba cia ita.